stesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Arigitani gũtabania mĩrũrũngano Kiambu magĩtetia thirikari ya kaunti ĩyo. Who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Mihango ya kuoya makurutu a mbirarũ kũrugũrio. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kũmenererio nĩ mĩario ya gũtema gavana wa igũrũ. Gatho cia mwanya mwiroreri kunyitanira na ithuĩ mothe kũrĩ tarĩki 13 mweri ũyũ wa 10 mani mohoro ma Inoro miaraho marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũharĩrĩria kuma mĩena ĩtiganĩte. Ngĩkũrehera mohoro ni njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ tũkwanjĩra na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa arigitani arĩa marĩ ibũrũri-inĩ rĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Arigitani aya marorota gavana ũyũ nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki, makiuga thibitarĩ-inĩ ciana no gũkua irakua nĩ kwaga motungata ma ũrigiti na kuona nĩ mweri wa kana kuma rĩrĩa arigitani aya matigire wĩra. Matabanĩtie mĩrũrũngano kwanjĩrĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu nginyagia wabici-inĩ ya gavana. Belongs to the people. We only donate that power to people like Wamatangi to serve us. And when they cannot serve our interest, it is our inherent power to recall them. People power. People's power. We say no in certain terms that Kiambu is not a monarch and it cannot be run like a kingdom. Ntagothi na mbere kurumandira na ripoti ya mwerere niguo tukumenyithia maria marathie na mbere kuhanika kuu kaunti-inĩ ya Kiambu. Tugithi na mbere thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtabania mũngũrũrio wa kũhĩtana na arũgamĩrĩri a honge cia wandĩkani ũtungata-inĩ wa mũingĩ itemi-inĩ rĩa gwethana na arĩa marathoga marĩhi ma aruti wĩra thirikari-inĩ o hamwe na kwandĩka aruti wĩra a mathara. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku anyitĩrĩire atĩ ũthũrimo wa mũtambo wa marĩhi ma ũtungata wa mũingĩ umbũrĩte atĩ anene a wandĩki makoretwo magĩtabania waganu na njĩra ya gũthoga ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bũrũri ũte mamirioni ma mbeca. Waweru wa Nyambura nĩ na riboti ĩno makĩria. Igongona-inĩ rĩa kanitha mũthenya wa Kiumia, Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte atĩ thutha wa ũthuthuria wa mũtambo wa kwandĩkana kũrĩha aruti wĩra a thirikari gũtabanio, kumbũkĩte atĩ arũgamĩrĩri a honge cia wandĩkani ũtungata-inĩ wa mũingĩ makoretwo magĩthoga mũtambo ũyũ nĩguo megune. We'll be issuing further instructions to EACC because we have an audit report which is not very good on the kind of manipulations which the human resource directors have been manipulating the payroll system in the Republic of Kenya. Ũthũrimi ũyũ umbũrĩte atĩ he anene a aruti a wĩra arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria andũ kũrĩra ũrĩhi wa magoti, kũmwe kũgathogwo mĩaka ya aruti a wĩra, noguo makaruta wĩra makĩria ma mĩaka ya ritaya, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrenda gũkinyia mũthia. Changing job groups of different employees 3 times in a year, something which does not happen. People getting double salaries. People getting salary arrears, something which we even don't know what this salary arrears.
tax exemptions to the people who are not even qualifying for tax exemptions. All these has been done and has been perpetuated again and again by our human resource directors in different agencies, government agencies, as well as different county governments. Ruko augete ati uthurimi uyu uratwarana ikinya gwa ikinya na kioneki gia President William Ruto gia kwenda kurehe waragania na uigiririki utungata-ini wa muingi kuma wandikani-ini nginya riria muruti wa wira athie retire. Tutamenyana na nyinyi. It is crime, it is criminal. Ile mambo ambayo tumegundua what has been happening as far as human resource directors are doing in our payroll system. Ruko aroria aruti wira a muingi makinyanirie ikiro cia gikiro kia iguru magitungatira a Kenya akienda marikirie gicunji gia 10 gicibao kia 232 gia gatiba kiria gikoragwo gitamburukitie ikiro cia waragania na uigiririki wa gikiro kia iguru utungata-ini wa muingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura ni riboti iyo. Gikundi kia aikari kaunti-ini ya Kirinyaga ni kimenereirie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makiuga ni aronkerera atongoria a gitaru gia gatagati. Boni Wandhuku ari mwena ucio na niwe tuhaririirie riboti ino. Gathoga kwa mukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county namba 20 neno ni county-ini ya Kirinyaga na kuria makiria ma atumia 1000 makorwo makiumiria kirogo kia umuthi oro hamwe na mbeu njithi magithie na mbere na gutetia miario ira koretwo ikiario ni mutongoria wa kiama kia DCP egie gavana wa iguru no tuko tukinyitana na ikario matwire niki giatuma umuthi muthenya wa umuthi makorwo mena matukuya na matwire ringi mangienda atia kuma tha ici nginya guthie na mbere twambiririe maritwa na unjire niki giatuma umuthi mumire barabara muthenya wa umuthi. Niko maritwa njitagwo Hadija Mustafa ndi muikari wa Kirinyaga na kiria giatuma tuke umuthi ni undu wa miario iria iraririo ira ni ateti aria marari mwena wa Kirinyaga marokire na maraturumira gavana witu maramwita ni mundu mukigu no ndirenda kumaririkania gavana tiwe ikirire bau ithuĩ twamuthurire na guruma gavana ati ni mundu mukigu. He is actually saying ithuĩ andu a Kirinyaga twi akigu tondu one twathurire gavana rita ria mbere na tukiona wira uria araruturutira she is equally good tukamube chance yengi and ario mukigu gwa aramwita she was once the chair of the Council of Governors. Ndonyithania na muikari onge nake atwire niki gitumire muthenya wa muthi mumere guku barabara ni njitagwo Karo kuma Kirogo itura mahara tauni ya gwito ni ngurubani undu ingihoya ni kuhoya Gachagua ugietha kura tiga gwethana irumi we wa gwitu Kirinyaga na we wa gwitu we mu Kirinyaga tiga gwetha kura na irumi etha kura horerete tondu uraruma mutumia na mutumia niwe wa kurehire guku tiga kuruma atumia ithu turacokeria wa iguru ngatho tondu ona tugithiira ngurubani turathiagira matoro-ini riu tha ici tuthiagira kamburo-ini ici tumuthurite tamuigiria mugi tutimuthurite tamuigire mundu mukigu. Gachagua undu uria tungikuhoya tiga kurumana wa iguru ndarahitia ngoro ethia haria erenda uguo tiga kumuruma no tiga kumwariria uru ni turaturwo ta atumia ukiruma wa iguru twamenya uria twekeire maundu maingi ni reke tutirihe nawe mam nayo twire ati niki gatuma muthenya wa muthe mururungane na ringi mwiko mukienda atia. Hamarito makwa njitagwo Wanjiru kuma Kirinyaga Mwea Tebere tururunganite muthenya wa umuthi ni marakara maria twi namo ithuĩ twita atumia ni kuona mutumia umwe wa cito uria tuhete gitio uria twi ni wakoragwo role model witu na wa ciana cito ria ciana cito irathoma cio ingienda gugatuika ta wa iguru ati niwe aroka akarumwo makauma o kuria maumire ngongo na ngongo moke maturumira makamurumira o gwitu Kirinyaga. Gachagua ithuĩ uria tungikwira turakwira atiriri tatia atumia no tie mutumia utia mutumia ucio umenye mutumia ucio ni arugamite ni ithuĩ andu ma Kirinyaga na turi atumia na twambe tuige politics kando twambe tuge atiriri mutumia ta mutumia aheshimiwe mutumia ta mutumia aheo gitio kiria gigiake ni tutige guthigithanirio we iguru twamuthurire ria mbere tukimuthura riake ona ria kana tutiga ni constitution irarega no tungia mucokia engava no ro tondu tutimucokia engava na wa iguru no nyetu mubegiti gia senator na turamubegiti gia senator ni tondu ni tworete maundu maria atwikiire maundu manene mathoko twinamo mathibitari twinamo kamburosi gutire bandu matari kamwendaga iatia ni ati andu itu twendaga
mwiroreri wakwa acio marimo magana ma andu aria makoretwo makiumiria mwena wa Kameigua na aria mathie na mbere na gutetera governor wa county no na aria mathie na mbere na kuga ati ni maniagirie gukorwo akiheo gitio na macio mothe kenda wa 10 ni kuona uria uteti gukorwo kigariura kuona ati na waikari maugite ati gaka ni kao na macio mothe tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukirorera tuone uria maundu magukorwo makigariura harina Inooro TV gicokia moro mwena wa studio jetagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku nĩ gũtuĩka maitho maitũ mwena ũcio wa Kirinyaga tũgĩthiĩ na mbere woyani wa makuruto rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia Kenya nĩ ũrugũrĩtio mũthenya wa ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo rĩrĩ nĩ minista wa ũrangĩri wa bũrũri Soipan Tuya wabici-inĩ nene cia rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte ta ũrĩa mwandĩki witũ Dan Chege aratarĩria. Thutha wa kahinda ka miaka 2 woyani wa makurutu aria megukorwo makingirio thiini wa ruhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkwanjia rĩngĩ thutha wa mĩhang'o ĩno kũhũrwo cabi igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ minista wa ũrangĩri wa bũrũri Soipan Tuya oro ũndũ ũmwe na mũnini wa komanda ya mbirarũ. Woyani uyu ugukorwo ugithie na mbere gwa kahinda ga ciumia 2 kuria andu mwanya mwanya kuma aria mathomete ikiro ngũrani megukorwo makĩingĩrio honge-inĩ mwanya mwanya. Woyani uyu ugukorwo ugikika kaunti-inĩ ciothe 47 na icigo-inĩ iria ciamũrĩtwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ. Mbeũ njĩthĩ aria makinyanĩirie ikiro nĩ moritio meyumirie na njĩra nene nigetha matũmĩkĩre bũrũri na njĩra mwanya mwanya ona kando na gukorwo ati no ta njĩra ya kuheana mieke ya mawĩra. The nationwide exercise commencing today, the 13th of October 2025, shall be conducted across all 47 counties over a 2-week period. Soipan Tuya augite ati ino to njira ya kuongerera namba thiini wa mbirarũ indi ni njira imwe ya guthinga mianya iria itigitwo ni aria meherete thutha wa kurikia miaka yao ya uruti wao wa wira orona kana aria mahurukite. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks, it is about identifying the best of Kenya's youth with the right qualifications who embody discipline, patriotism, and the courage to serve a cause greater than all of us. Niongereire kuga ati ino ni njira imwe ya gũkũrana iheo cia mwanya uhoti na ũgĩ uria uri na mbeũ njĩthĩ kuona ati ni megũkorwo marĩ na umithio munene kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ na bũrũri mũgima. Every qualified Kenyan is accorded an opportunity to serve. And I welcome the young men and women of Kenya who have shown interest in serving our country to turn out in large numbers for the exercise. CS Tuya niekirite mukana munene kuri mundu o wothe ari mumbirarũ kana muruti wa wira wa thirikari uria ungikorwo agikuruhana na ungumania hari gwitia mbeca kana kindu o giothe ati niguo aingirie mundu mubango-ini uyu amu uria ukunyitikana ni agukorwo akionanwo nake ni watho amu ni mugaru. Recruitment into the KDF is free of charge. We do not ask for bribes. We do not take bribes. And we do not give bribes. Anyone doing any of these things is a criminal and should be treated as such. Augite ati gutire kindu onake mundu afatie kuriha amu mubango uyu ni wa bure. The recruitment process is designed to be fair, transparent, and inclusive, ensuring that every qualified Kenyan is accorded an opportunity to serve. Gerifotera Inooro TV, njitagwo Dan Chege. Thegio Dan Chege nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tukiuma nja wa bũrũri o hanini tu, President wa Madagascar Andry Rajoelina augĩte kũrĩ na mũbango wa kũmweheria gĩturwa-inĩ gĩa president mũgarũ na watho. Guoya wake umanĩte na gĩcunjĩ kĩa maabitha a mbirarũ kũnyitanĩra na arũrũngani a rika rĩa Gen Z arĩa makoretwo magĩtatia ũtongoria wa bũrũri ũcio makĩenda president eyeherie nĩguo gũkorwo gũgĩtabanio gĩthurano. Mũriũki wa Mũchoki no twarĩrĩria riboti ĩno makĩria.
Andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z kuma bũrũri wa Madagascar manjirie mĩrũrũngano tarĩki 25 mweri wa kenda mwaka ũyũ magĩtetia thogora wa igũrũ wa maĩ na thitima. Thutha ũcio mĩrũrũngano ĩyo yatuĩkire ya gũtetia ũtongoria mũũru, makĩenda president wa bũrũri ũcio Andry Rajoelina eherie gĩturwa-inĩ na gũkorwo na gĩthurano kĩerũ, mbunge ya Senate ĩbunjwo na komishoni ya gĩthurano ona yeteanĩrio na kũhagĩkwo komishoni njerũ. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa maabitha a mbirarũ nĩ kiumĩrĩte kũnyitanĩra na arũrũngani acio, onao makĩenda gũkorwo na ũtongoria mwerũ. Kũringana na ngwatanĩro ya UN, andũ 22 nĩo makuĩte gũkinya rĩu bũrũri-inĩ ũcio na andũ angĩ 100 makagurario, ona gũtuĩka thirikari ya Madagascar yugĩte andũ 12 nĩo makuĩte. Mĩrũrũngano ĩyo ya Gen Z yarurumũrirwo nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yahanĩkire bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ mwaka wa 2024 na ya bũrũri wa Nepal mweri mũhĩtũku mwaka ũyũ. Kumana na mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa mbirarũ, President Andry Rajoelina augĩte kũrĩ na mũbango wa kũmweheria gĩturwa-inĩ mũgarũ na watho. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ we atuĩkire president thutha wa gĩcunjĩ oro kĩu kĩa mbirarũ kũmũhagĩka thutha wa kweheria ũrĩa warĩ president Mbak Ravalomanana. Nĩ gwacokire kũgĩa na gĩthurano mwaka wa 2018 na president wa rĩu agĩthurwo, ona gũtuĩka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2023 mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wang'athĩirie gĩthurano kĩu. Bũrũri wa Madagascar ũrĩ andũ milioni 32 na ũkoragwo ũrĩ gĩtarũ na ũtaragwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thegio Mũriũki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateteire thirikari na mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, akiuga nĩ ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Orĩtie a Kenya gũteanĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩmenereria thirikari na ndeto cia maheni. Ikwa Boshi nĩ wĩna riboti ĩno makĩria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akinyĩrĩirie kuuga atĩ mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA nĩ ũraruta wĩra wega na ĩgateithia mũingĩ kwamũkĩra ũrigiti. Mkenya akija outpatient, bora yeye ni memba ya SHA, anatakikana atibiwe bure, aende nyumbani na apewe dawa. Hata ukimwambia anunue kitabu ya excess book mukatae. Duale ũrĩa umagarĩtio nĩ minista wa ũgendi Rebecca Miano na atongoria angĩ kuma mwena ũcio augĩte arĩa maratetia mũbango ũyũ nĩ arĩa mathibitarĩ mao mahingĩtwo na atongoria a mũng'ethanĩro. Usimusiletewe hii upepo. Unaona hii upepo inaitangwa wild wind, inazunguka hii. Hiyo wild wind hakuna mahali inaendanga. Mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro Wachira Karani marĩ na mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri Jane Kagiri nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Akatuahidi Laikipia watu wetu watapata usalama na wataacha kuuliwa na kusumbuliwa. Leo hii Waziri Duale, tunamaliza miaka 2 tukisikia nduru moja katika hiyo miaka 2. Ona gũkĩrĩ ũguo, morĩtie arĩithia a gũthamathama gũtĩa mĩgũnda ya arĩmi na oho kũria maabitha ũgitĩri gũikara cemba na kũng'ethanĩra na arĩa marathoga thayũ wa mũingĩ. Tunaomba watu wetu, tafadhali, vile tulikuwa tunaishi hapo mbeleni, tuendelee hivyo. Sisi hapa tuko na watu aina zote. Tuko na Wakikuyu, tuko na Wakalenjin. Marĩtie o marĩ mwena wa Rumuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Thengio Ikua wa Boshi nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ.
Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Views Sasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na pesa taslim. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Njambini, Injinia, Mawingu, Miharati, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 itakuwa ni zamu ya Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Mutengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na kumaliza shughuli Oljabet. Tarehe 17 itakuwa ni zamu ya Mairunya, Wakongo, Teragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Naromoru, Nanyuki, Chaka na kufunga kazi Mwega. Na tarehe 18 itakuwa ni shughuli pevu Nyeri, Karatina, Kianga, Kagumo, Kerogoya, Kutus, Kagio, Ngoruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Watangazaji wako Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kamiti wa Etau watakuwepo. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Views Sasa Mashinani na Inoro FM. Oko niko. Kwegwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo. Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi, na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa rucio tariki 14 wa 10 mweri uyu, tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na nowe ugwatini wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Eric Hongo tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya dinasara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi, na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa rucio tariki 14 wa 10 mweri uyu, tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na nowe ugwatini wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Eric Hongo tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya dinasara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Gatha cia mwanya niguo ikara mitambo-ini ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Tugithi na mbere kiungano kia makanitha ma dini itiganite mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni makũngũĩire muthi wa thigũkũ ya ithũnũ thĩ yothe. Arũmĩrĩri aya aria mohete thabarĩ ya kilomita 10 makuĩte bendera cia mabũrũri matiganĩte maugĩte muoroto ni kũhoera thayũ mwena wa Gaza. Mati Wadia wa Mũrĩithi ni ũratarĩria. Makuĩte bendera cia mabũrũri matiganĩte etikia ya kuma kanitha itiganĩte tauni-inĩ ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado mobete thabari ya kilomita 10 marĩ na itanya rĩa kũbunjia thayũ. We pray for the peace of Israel, and we pray that there will also be peace in Gaza and every other place. And so the peace of one person does not really mean that you come and interfere
with other nations so that you can have your own peace. Ndumiriri ya thayo igitambio etekia ya makomithete cieko cia njuragano na ciana kunyito kiabinya makiuria muingi gucokerera Ngai. Mwaliko kanisa la Kristo Kenya na Afrika mzima turudi katika sherehe za Mungu, tuachane na sheria ambazo haziko kwa Bible. If we go back to the Bible, we are not going to have easy problems zenye watu wako nazo katika kanisa. The church must go back to the Bible. Ya mwisho etekia ya mabuthirite rugendo ruru gwicokera ta kanitha makiuga kanitha niguo muthingi wa mathomo makunyitithania bamiri. The gender based violence, the way people are killing each other, you know, so many attacks even on families, it is very sad, and all this is because the word of God is missing. Damu hatuwezi kuendelea bila amani, huwezi kutembea ukaenda safari bila amani. Mimi ninasema kila mmoja atafute amani na mwenzake. Bible inasema tujaribu sana kuishi na amani. Ibida-ini riu ni maboire mabururi maria mari na bara niguo macokererie thayo. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi Wadia wa Muriithi. Thegi Wadia ni ripoti iyo. Amebage kudikia Bold Women Initiative kuma mwena wa Tharaka nimeyumiretie kuorota ndeto ya kuongereka kwa namba ya airetu aria maragia nda mari anini. Maugite namba ino ibatari ni yongerekete na gikiro kinene ni undu wa ukia o hamwe na thogora wa iguru wa muturire. Riu magikia retana kuri atongoria a mwena ucio guthukira tafarira cia kuhe airetu tauro cia utheru thukuru-ini niguo magie na mieke migananu igia na arutwo angi magithie na mbere na mathomo mao. Na hapa kwa society tunaona mashida wanapitia, wasichana wadogo wanapitia a lot of problems. Tunapata kuna early pregnancies, tunapata kuna period poverty within our society kwa wasichana wadogo. Ndio maana unapata wanapata mimba mapema, wanakuwa married mapema. So you're calling upon our leaders to support us financially na to support ndo tuweze kusupport hawa wamama na watoto wadogo within our society wa wasichana. Sasa kwangu ni kuomba serikali kwamba mazingine ni masikini, hawezi pata hizo. Sasa unaona saa ingine mchichana huyo akiwa na miezi yake, ile siku zake aendi shule. Si akienda huko atachekelewa. Sasa aendi shule, anashinda huko nyumbani. Tugithi na mbere mubunge wa gicigo kia Ndea George Kariuki noria no wa muikarigite wa kamite ya waki wa farafara bunge-ini ya bururi ni erire aikari a county ya Kiambu ati farafara ciothe iria itarikite thiini wa county ino ni gukorwo ikirikiririo ni thirikari nene. Akiaria ari kanitha-ini umwe mwena wa Ruiru Kiambu, mubunge Kariuki augite thirikari ya President William Ruto ni hotorete kurikia tafarira cia waki wa farafara iria ikwamite Kiambu, tafarafara ya kuma Kibo guthie Matagi na farafara ya Rainbow Roiro gatagati-ini kaigi. Oho mubunge uyu augite ene kandarathi aria makaga farafara imwe rungu rwa thirikari hituke na ni mambite gutiganiria waki wa farafara ici kumana na kwaga kurihwo ndona riu ni macokereirie kurikia tafarira ici thutha wao kurihwo na thirikari ya Kenya Kwanza. Tuhakikishe ya kwamba tumepanga barabara za hapa kwenu, na mimi nitakuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha Bishop hizi barabara hiyo umetaja na hii ingine iko hapa tumetengeneza ndio muweze kupitia mahali mzuri. Pia hapa Kiambu, kwa sababu tuko county ya Kiambu, tuko na barabara zenye tunaita Mau Mau roads. Akaniuliza hizi barabara zenye zilianzishwa before 2022 zitaendelea ama hazitaendelea. Saa hii karibu contractors wote wamerudi kwa site. Na atongoria a kanitha kaunti-ini ya Kitui macemanĩtie na rĩtana rĩmwe rĩa kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri William Ruto mambura-inĩ ma macuda marĩa magatabanio mwena ũcio kĩharo-inĩ kĩa Ithũkwe mena mwĩhoko atĩ nĩ makarũmbũiyo makiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa mariganagĩra. Atungatĩri aya a kanitha cia Anglican nĩ morĩtie President William Ruto arĩkia gũtongoria mambura ma macuda ang'ethere aikari a mwena ũcio nĩguo gũtabania mahoya ma ũrũmwe wa gũthikĩrĩria makaya mao. Tumekuwa tukimwombea, tumekuwa tukikutana tuombe ili
siku ya Mashujaa Day na Nyakati ataishi hapa Kitui, tumeambiwa ni siku 5. Tuwe na wakati mzuri, wakati yako hapa anapokutana na watu, yale mambo wataongea iwe ni ya kuendelesha Kitui vizuri. Zaidi ya yote, wakati rais atakuwa hapa, tunamuuliza akutane na sisi kama House of Bishops, maana kuna mambo yale ambayo tungetaka pia tumwambie ya kujenga county, na pia mambo ambayo ni ya wachungaji, maana mara nyingi wachungaji wanasaulika. Yeye anasungumzia watu wa bodaboda, saa ingine anasungumzia mama boga, na hata wachungaji wanasaulika, na sisi ndio tunasimama kwa maombi tukiombea nchi ya Kenya. Yeye ni rais wetu, tumekuwa tukimuombea, na tumwambia akija Kitui asiwe na wasiwasi. Huku ako na wafuasi wengi, si mnaona venye tuko wengi? Hao wote ni wafuasi wake, na sisi ni representatives, tuko wengi. Ni vile saa hii angetuona zote, tuko wengi. Na atongoria matiganite ni mokirire atongoria amwe na wa mung'ethaniro aria makoretwo makiuga matire na tafaria cia uguni cia kuguna a Kenya. Akiaria ri kaunti-ini ya Siaya, munini wa President Kithure Kindiki ni athing'iririe a Kenya kuregana na uteti utari na mithingi na manyite mbaru utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, niguo President William Ruto ayukie itena ria keri wathani-ini wake. Atongoria aria mamumagaritie ni mathiete na mbere na kuga mutongoria wake amakia ODM Raila Odinga eno ugima mwega wa mwiri na muingi ndwagiririe guthikiriria ndeto cia muhuhu ciigie ugima wake wa mwiri. Kwa hao viongozi nimetaja na serikali ya kitaifa, maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka nitangaze ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati, blue economy, kwa Lake Victoria na Indian Ocean. Zile counties siko sambamba na bahari ya Hindi na I was there during Kibaki, I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. And our people are soon going to see the difference in terms of development. Boda boda tunatengeneza program. Hata tumenunua space huko kwa Amazon. Tutampatia namba, tutapatia chairman yenu namba, vile kila mtu ya boda boda apige hiyo namba, ajiregister, aweke logo yake na ID yake, na kila mahali unaenda utajulikana, na kama unapatwa na ushikwa na polisi, tutawapatia namba ile wanaweza piga na ku make sure that you are fully licensed boda boda. Na hiyo tutafanya boda boda ya nchi nzima yote. Ya tutapatia chairman ile namba mnaweza piga. Wale watu wanaombea watu wengine mabaya, tuambie shetani afanya namna gani? Kama Raila ameenda kujivinjari Dubai na kwengine kwingi, wanasema yeye ni mgonjwa. Si washindwe wao? Washindwe wasishindwe? Mimi najua naibu wa rais utakuja uzungumzie mambo ya maendeleo. Na mimi sitaki kusitisha maneno kwa sababu saa zingine wengine wanataka kuongea zaidi. Sisi ni kazi, kazi, kazi endelee. Na mimi nashukuru kwa sababu hii taifa itaenda mbele. Raila amekuja akasema taifa mbele, upinzani nyuma. Wao wamesema ni upinzani ya ku Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kwamba kũũmũka hanini, twacokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Uthuthuria wa maundu megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta famĩlĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ aramenyithia a Kenya othe atĩ Mũkũrũ-inĩ KMTC nĩ thiĩte kũhingũra mĩrango tarĩki 21 mweri wa 10. Kothi iria iraheanwo thaa ici nĩ health assistant, kothi iria iratwara andũ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja, na orthopedic trauma and medicine. Kothi ingĩ nyingĩ ta nursing na pharmacy nĩ ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Arutwo othe a Mũkũrũ-inĩ na Kenya yothe nĩ marorio meyandĩkithie wiki ĩno ĩtanathira, tũgucie Mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Wĩra nĩ kĩhinyio. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩtwacokereria ihinda-inĩ rĩtũ mũrĩke kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa macindano ma gĩkĩro gĩa bũrũri ma gwĩthambĩra ma thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ marankinyire mũthia mothe wa ira thutha wa mũthako ũyũ na mĩthako ĩngĩ gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Mombasa. Nathan Kamau wa Dashing Dolphin niwe ũrahotanire gĩkĩro-inĩ kĩa breast backstrokes ũraihu-inĩ wa mita 100 mwena wa imwana, akĩrĩkia ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 1 na sekondi 29.83. Jaden Mulinda na Adrian Boge onao a Dashing Dolphin makirikia namba 2 mwena-inĩ wa iretu Neema Wafula wa Oshwal Academy arainukirie ũhotani thutha wa gũtoria Onlozulia wa Dashing Dolphin, gũkũ Azalia Mumbi o wa Dashing Dolphin akirikia namba 3. Mbete kaingĩ irare cia mũbira wa magũrũ, skating, ikafu, taekwondo o hamwe na chess. For in the future is that I have greater improvements and a great growth, so that I can swim in larger umbrellas and represent my country. The gala was not really easy, but I was able to get positions like number 1 and number 2. My times were a bit better than last galas that I've gone to. The coaches do this at school level, at various academies, and now we give them that platform where at least they can now assess their participants, their players, their athletes, and this is the platform. We appreciate all the stakeholders for coming together for this particular event. We are very, very happy. We had them down to continue requesting, continue supporting KIPSA, all the events that are planned, the calendars, and help you be. You can visit our page and see all the events that are planned for the next season. That is meet number 4, the heat of J. Malmutungu.
Hau nĩ ho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngamucokeria ngatho cia mwanya inyuothe mwagĩkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na ngwenda gũtambũra andũ tu wana Lucas Macharia, nĩ ndĩrona Agnes Gathoni, Beatrice Kimemia, Mase Wainaina, Teresia Muthoni o hamwe na Zablon Njuguna. Thengio nĩ kwĩtwĩrorera o hamwe na arĩa angĩ mwagĩkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ngamwendithĩria mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.